Rĩtwa wĩteithia rĩtaragirio ta ikinya rĩa gwĩkũrwo kombo-inĩ wa thĩna na gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ itũra rĩrĩa rĩrĩ gatagatĩ ga taũni cia Thĩka na Juja. Gũkũ nĩ kuo arutwo na aruti a wĩra kambuni-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ici maikaraga thutha wa itũra rĩrĩ kwarahũrwo kĩwonjoria nĩ waki wa barabara nene ya Thĩka ĩrĩa yacũngĩrĩirie igithia ũikaro gwa kanyũmba ndaihu na cia kĩrĩu. Population ya gũkũ nĩ andũ nĩ mongererekete na andũ no maraka ta ũmũrona manyũmba nĩ marakwo na mabiacara bado makaingĩha. Kũringana na ikaria gũkũ na itũra rĩega rĩa gũtheremera ũingĩ wa andũ gũkũ ũkĩhene biacara mweke mwega wa kuonjorithia. Ici ũkui wa nduthi student nĩ maratũhe wĩra okorwo nĩ student cio tondũ nĩ ikaria haha ũkorete biacara rĩngĩ ta student nĩ andũ a starehe wakora nĩ maratũhe wĩra ratha ingĩ tũmakua wakora rĩngĩ wĩra nginya nĩtũnogire nĩ maremire. MCA wa itũra rĩrĩ Mwĩbĩri Ngugi arauga wĩteithia hau kabere kũrakoretwo gũtiganĩirio ĩndĩ thutha wa tabarĩra itiganĩte kũgathĩkwo aigithia makĩria na thukuru cia gĩthomo kĩa igũrũ ta ZTEC nĩ irĩkĩtie kũigithia gũkũ igĩtumũra mwĩhoko makĩria wa biacara kũgacĩra. Itũra rĩrĩ rĩrarĩ thutha mũno makĩria mwena wĩgiĩ ũkũria wa kũndũ gũkũ nĩ gũkorwo nĩyatiganĩirwo thutha gwa kahinda karaihu mũno, no rĩu tuonete ũtheri nĩ wathiĩ ũkaga kahora nĩ tuona drainage iria citũ tũragia gũthondeka kũndũ gũkũ tũbarabara twa kũingĩra access roads ciothe onokorwo ti ciothe kĩndũ 70% tuonete gũkorwo tũgĩthondeka o kahora. Ene hoteli na biacara ingĩ makiuga kuma ZTEC yakwo gũkũ agũri mongererekete na gĩkĩro kĩnene na kũmateithia kwandandũra biacara ciao ĩndĩ makahoya mathondekerwo bara njega nĩguo kũgacĩrithia mĩthiĩre makĩria. Kwĩna mathukuru maingĩ mũno na ĩmwe gũcenjie bado nĩ thukuru wa ZTEC tondũ nĩ tũhete nginya biacara ya kũigana na arutwo nĩ aingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ koguo andũ no mathiĩ na mbere na kuongerereka. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩngĩhota ĩtũkũrĩrie itũra rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire considering the number of people arĩa me kũndũ gũkũ na amenities iria twĩnacio no nini, no tũhoe thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera amenities iria tũbataraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ thukuru ĩtuĩkĩte kĩguni amu nĩ yandĩkĩte mũingĩ wa gũkũ mawĩra o ũndũ ũmwe na gũthomithia ciana njũgĩ na iria irĩ na taranda kuma mĩciĩ ĩtehotete. Kĩgĩna kĩa mirioni 10 gĩkĩrongorerio gũkinyanĩria ũndũ ũyũ ta ũrĩa John Mwai aratarĩria. O mwaka university ĩno ĩhũthagĩra ciringi mirioni 10 gũ support arutwo arĩa matarehota mũno arutwo arĩa maimĩte famĩlĩ iria hinyaru na rĩngĩ nĩ marĩ na kothi tuge nĩ mũthaki mwega wa mũbira kana nĩ mũteng'eri wa ihenya kana nĩ arĩ kaũndũ ena taranda nayo tukamuoya tukamũhe chance ĩyo agoka agathomera gwitũ na ndekũrĩhio marĩhi ona marĩkũ tukamũhe gĩthomo gĩa kũrĩa na gwa gũkoma. Kuma itũra-inĩ rĩa wĩteithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.